Nidakwethia murata na muthikiriria wa Rwiga Roma na Mwathani agocwo kahinda kangi na kamwe kangi ithe witũ tũhe tumwihoke tumucuthiririe na tumwitikie ati mwaka uyu ni tukwarahuka na tucangarare tondu utheri wake ni tukinyiire na twageria kwiyuria kwarahuka guku na gucangarara guku ri kuhana atia na reke njuge turi o haria turarahuka na tucangarare tondu utheri wa Ngai ni ukite naguo riri wake ni tukinyeire etonete ati utheri wa Ngai ni meciria maria tuheaga ideas iria tuheaga ona kana hihi muoroto uria tuheaga wa gututongoria riria twi season kana imera ngorani ni kuri nondu Ngai akwirite angienda uthingate kana angienda wike mwaka uyu na ndiramenya ni hari maundu maria urehokera Ngai nondu ucio niguo turathingata tukona ati ucio niguo utheri wa Ngai no utheri wa Ngai ukaga na ciugo ciake iria tuheaga ni hari andu akwirite tukoretwo tukihariria muthingi tukeuria ati tuigua kuri Ngai atia Ngai aragia na njira ihana atia na riu ungimenya uyu ni mugambo wa Ngai kana uyu ni mugambo wa shaitani atia ucio ni maundu maria tukoretwo tukiuria tugacoka tukauma hau tugathie mbere tukeuria atiriri riria maundu matarathie uria tureciria niguo magoro magithie ni kuri horo wa kwihoka Ngai kwihoka ati no korwo Ngai ni akwiririe undu muna na maundu matirathie uria weciragia ni meguthie ati Ngai no ekuhingia undu ucio kwihoka ati onokorwo nduramenya maumirira magakorwo mahana atia na ti maundu mothe ungi understand megi maria Ngai akwirite ati maundu mothe no makagirira kwihoka Ngai ono te kumwona na kimya giki ri ndenda turori atiriri ni turi kihoka Ngai ati undu uria twirire wa mwaka uyu ni ukuhinga undu uria Ngai arite iguru rigi kimera kiria turi kana haria turi thini wa miturire ni ukuhinga no twagirwo ni gwika atia riria Ngai acererwo riria twi na harakai no Ngai ndaronekana tena haraka Ngai no kuhorera horeire na ithuĩ guku turona tari guthira turathira gutiri undu ugeragia ciana cia Ngai ta kuyona wi handu hatikaine ino ne ya Firauni kana aru ya bara Firauni nio makurumirire moke makonine na hena iria itune mbere yaku na nduramenya gwika atia riria wakinya hau ukarigwo Mwathani ndakinya mwisho wakwa thina wa kihiko giki ndakinya mwisho wakwa iguru rigie ciana ciakwa iguru rigie mathomo mao kana iguru rigie kioneki okiria gothe wina kio tokone biashara ugakinya handu kona ni ndoya moko na yo ndahotwo ugakinya mwisho waku riu hau niho wiragwo wihoke Ngai onokorwo ni urona taracererwo ukorwo ni kuri undu ugiaga ciana cia Ngai riria hihi urona ta Ngai acereirwo Ngai ndarathie na ikinya ritu tondu athiaga na ikinya riake na gutiri undu ukoragwo wi wa hinya ta kwihoka Ngai riria turona ta maundu maitu macereirwo njoke njuge atiriri ati maita maingi ni twendaga anja cia na ihenya kana tukenda maumiriro ma na ihenya gutiri mundu wenda gweterera na nikio urona kinya generation iria turi maundu mothe mathondeketwo ati no giage na result na ihenya muno no nunake Ngai no akindu kiria twitaga processes gutiri kindu kihatendaga utekuhitukira process ona angikorwo ni urenda mwana na ihenya atia Ngai akwiraga ni uria nyumbite ati na iguru ni ati no nginya weterere mieri 9 nigetha mwana ucio kana kinya ono ngikate na wirutaniria atia ndangioka hihi kavere na bilie gwika hi maundu maria ureciria angika no nginya ugo through the process ni kuri process ya kuhanda weterere ukagetha iyo no nginya korwo iho nugu niguo Ngai arutaga maundu na maita maingi riria tuona Ngai tacereirwo tuona hi tariganirwo na ithuĩ no reke ngwire my brother na my sister ati gucererwo kwa Ngai tikugania riganirwo kana ndari na interest undu ucio ni gukuhaririria arakuhaririria ni undu wa kirathimo kiria Ngai akuigeire ririkana Daudi aitiririo maguta eka mwana no ni aikarire muno na kinyaririko kinene muno kinya riria ekirire thumbi ya uthamaki Jusufu ndio kiroto giake munini muno no ni ahitukire maundu meruo na maritu muno akihariririo ni Ngai ni undu wa guikarira giti kionene bururi wa Misiri. My brother and my sister, where we process ni akuhariririo ndugakue ngoro ndukorwo ni hinya Ngai ekaga maundu hindi ria njagirira nikio mariko maratwira ati thukuria koherethu na no rithagwo muhunjia 3:11 indo ciothe nĩ acithondekire
njagĩrĩru mahinde macio, ona niekirite wendo wa kumenya maundu ma tene na tene, na ona kuri oguo mundu ndangimenya uria Ngai ekite kuma kiambiriria ginya kirikiro. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiratwira ati Ngai ni athondekire indo ciothe ciagirire hindi yacio yakinya. Indo ciothe ni acithondekire injagiriru mahinda-ini macio. Kiama giaku my brother na my sister, undu ucio urehokera Ngai ni ukwagirira mahinda macio makinya. Rathimo ni Ngai, reke tuhoe. Nitũgũcokeria ngatho ira wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku na watwĩra wendo ceragĩrwo ũkoragwo hingo ciothe we on time. Na maita maingĩ twanakinya handũ tũkona tocereirwo, tũriganĩirwo nĩ ithuĩ, tũkona kalenda yaku taratwarana na itũ, ũrĩa tũngĩkũhoya Mũtũmbi nĩ ũtũhe ũhoro wa kũũmĩrĩria, ũhoro wa kwĩkĩra hinya na ũhoro wa gũsubmit kũrĩ time yaku. Tondũ mahinda maingĩ twanakorwo twĩna haraka na Mwathani ndũrĩ na haraka, nĩ gũtũharĩria ũratũharĩria nĩ ũndũ wa irathimo citũ. Thaithia my brother na my sister arĩa maraigua mĩhatĩka-inĩ ya mahinda magĩe na ngoro ya gũkwĩhoka na gũgũcũthĩrĩria, tondũ we wĩranĩire wĩ mwĩhokeku na nĩ ũhingagia ũrĩa weranĩra. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen, amen. Gwe Ngai akũrathime na Ngai agwĩkega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa kũgunyitanĩra hamwe nani tũgũkorwo tũkĩra topic ya wĩke atĩa rĩrĩa Ngai acera. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria no ũrie na nĩ tũgwĩhoka Ngai atĩ nĩ tũkũgĩa na anja. Ũrathimwo nĩ Ngai, wĩ kĩrathimo na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa time yaku. Asanti. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime. Thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asanti.